Ngatho muno makiri ntwacokereria no kiririkane ni tugikoragwo na ndereti muthenya wa umuthi na umuthi tukwarireria mirurungano ya muthenya wa ira no mbere ya ngureheire mugani thengio Ndirango wa Yvonne kuma kuria mwena wa Boyman uranjira ati murerorera wega muno makiri njathi kuma Pwani uranjira maundu ni mega Ndungu wa Nyambura uranjira Forivira maragwire tuothe na ningi mwaniki wa Dania ukanjira ni urerorera na thirikari ndina hituka kigeranio muthenya wa ira ni ndakuona mundu etirwo anjira ishimo video tukosa video dieneko mitambo-ini sana thegio ni wakia mara tugire mwako mwe thiini wa ndereti itu ni ngukurite tugukorwo na Frederick Kariro uyu ni muteti na muthathauri wa maundu megie uteti tukiaririria ndeto ino ya muthenya wa ira. Karibu sana ngwihoka no atinda thayo atukiambiriria ugitugeithia mirurungano ramionire ate mbona gicimo ni thengio muno na nyambe njokie ngatho ni kanya gaka kwa inoro nyambe ngeithie aikari ya kure Kirinyaga ni njareirwo kure Kirinyaga kundu gwitwa Faragwe ni kure Gicugu na njuge ni ndiramenya aikari ya kure Faragwe ni mathikiririe muno njuge muthenya wa ira ni turonire ciiko iria borithi marekire andu turona taru ni tuonete igoti rikirite ariugite ati thirikari ndikenekire barricaded wire isi wires ya kurigiriria andu matikagire parliament matena kutonda kana matabeto ruthane igoti kana mabianite notice muthenya wa ira ni turonire ati magikira wire icio makandisombe ule igoti riugite kana ule mareritwo igoti matikanekire those wires na turakorire igikirwo turacoka turona andu 355 andu makenyitwo makakorwo ni mabingirwo kundi twenda kuga atiriri mbona gicimu bururi witu ni turona thirikari ira twinayo ndiko tubinyiriria iratubinyiriria ndiko binyiriria Wanjiku to tari tungiaria mbona gicimu maundu macio marekire muthenya wa ira ni turonire maandamano mara marekire muthenya wa ira marai maandamano ma thayu no ni turarigirwo muno tukiona ati maranyita mundu gwetwo Wanjiku ni undu neimira bara andu marumirite na mahua ungira kundu kwingi turonite ni turonire kure town andu maumirite andu ma opposition makiumira magithira mahua gutirari na wici gutirari na ki no ni turonire borithi citu cia iratu iturangagira ikiruta maundu matari mega ma gukorwo ati ni iranyita andu ikamabingira tukarigwa ati bururi witu ri ni bururi tukenagirira no ri andu maumira tondu ni katiba ni getikirite bona gicimu uboro wake twitaga kururungana no ni turonire muthenya wa ira borithi ikibura andu ikinyitaga andu tari kurege turainde turoni andu makinyitwo andu manari very innocent mumirite na mawana mai makanyita mundu agwito Wanjiku uria umirire gucakaya tukarigwa ati bona gicimu tondu turonire president ira ona ndai na shughuli icio turamonire akibingura kana akithiko kuria KICC agika maundu mangi mare matarakonania na gucakaya andu ra makuire president ni ari ciana bona gicimu goda tuthie o pole na ongirora wega thiini wa mirurungano ya muthenya wa ira andu aingi matineyumirio kiringithania na mwaka muhituku hihi kuringana nawe witu muthathauri niki kingi tuma ringi andu matineyumiria na njira nene muthenya wa ira na kuri nao marauga ati ni thirikari irahotanire ni kuguoyohio niki itumi ciaku cigikorwo ari iriku atirire bona gicimu munene witu wa kiama kia DCP uria turumagirira ta aikari ya Mount Kenya ni aratubete hint ya uria bururi ugukorwo andu mararigire kumira tondu mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua tumuthikagiriria muno ni arakoretwo na ka hint ka uria thirikari ibangite kunyarira mundu gwitwo Wanjiku kana aria mekumira makoro makiuragwo koguo ni kiuronire muthenya wa ira tondu ni twerirwo ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua tondu ni aria andu mamubeago boro ni aramenyaga ebena andu mekumira andu mekumira morago tora moragirwo maandamano mathiru kundi kiuronire muthenya wa ira mbona gicimu ri ni turathikirie thirikari ni irari ike kana urage ciana makiria yoro yoragire ku muthenya wa ira ri nikio andu mararegire kumira to ni marari na hint thirikari renda kuraga ciana ne turonire ongerera wega mutongoria wa kiama kia DCP da koragwa gitongoria mbeu njithi mirurungano eno ni ya Gen Z gitumi kiao enyewe gukorwo ringi makiigua guoya kumira gukorwo ringi magitigira kumira na aria maraumirire maragikorwo makiguoyohio nturonire nginya borithi makihuthira indo matare mahuthira ta ngari cia inegene atiriri bona gicimu
Gen Zs kire kiragiririe matikaumira muno ri ni gukorwo ati ni monire ure gwathire miandamano maria makoretwo magika mwaka uyu wothe ni wonire andu megwitwo ni wonire Gen Zs maumirire makoragwo ku ni marona ndahota kuumira thie nyiruke ndetari kuguru ndahota kuumira thie nde moyo wakwa ku kira maretigagira ri ona magisakayaga ri andu mara na thayo muingi muno ona borithi ni mo mararutaga fujo kwi mundu agwitwo Wanjiku borithi no marakoragwo wakora ni marakora andu maikarite kundu makambiria kumabura kundi enda kuga atiriri Gen Zs mararegire kuumira ni undu wa kindu gitagwo guoya wati maumira ni mekuragwo tondu thirikari ndiramabe chance tondu mbona gicimu gatiba gitu nigetikiritie andu atiriri nigetikiritie andu ku demonstrate kurira riria Wanjiku we mwenyewe aumira ri natige kuhoyo mara koragwo makibana ta marenda kumuhoya nigetha ndagathi kwandamana kundi enda kuga atiriri mbona gicimu Gen Zs tikate mararegire kuumira ni undu wa undu maragire kuumira ni undu wa gukorwo kuona the past maundu makoretwo magikika thiini wa kira wa bukabere uronaga maumira ukigwo ni kworagwo andu maigana ona tari muthenya wa ira andu amaranyitiro ri no nyende kuga atiriri okoro Minister of Interior andu aya rucio ni marekererio kana ni marekererio tondu andu cimatire na mabitia gatiba gaitu nigetikiritie mbona gicimu atiriri umire maandamano ma thayu uronire nginya mundu agwitwo Murkomen akiaria ndenaria undu urabutie ciendire cia kuire na nege ni kwaria at least kaundu gakubutia ciendire cia kuire nigetha ciendire cia kuire tondu araragia andu akuririkana andu aya maronaga bata wao mamanecirikia lita kama tari na ciana taru akore mundu ta Murkomen ena ciana kou ni andu makwire ciari marai na ruo ya ciana ici kou handu wa guthikiriria andu kana handu wa gukorwo bakibegete andu makwire bindi ya maandamano ma Gen Z ma 2024 ri andu akubegete andu acio magakorwo o ni kwikira marekira ruo kwi aciari ni mari ciana president ni ari ciana mundu gwetwo Murkomen ni ari ciana no marekire giko gitarari kiega kira atuma mundu gwetwo Wanjiku ri akoro akethina mbere na kuvinyiririka bona gicimu no hena kiuria kingi ona giatinda gikiurio muthenya wa umuthi ni andu aingi na ni uhoro wigie no urahotire thiini wa maandamano maya ni Gen Z kana ni ministry ya ugitiri kana hihi ni na wa president no urahotire thiini wa maandamano maya na ringi mwaka uyu ugiugiuka tugakorwo tuhana atia mbona gicimu tukiuga atiriri thiini wa maandamano maya marekikire mwaka uyu wothe ri tiga ni Gen Zs marumirire na andu aria angi na maandamanaji maraumira ri price ya maguta tungirario muthengi ciringi 300 kwambata no mundu egwitwo Wanjiku kana na Gen Zs maumira pana ri maguta tarundi twonire dithuru igeikurukio na ciringi 10 okoguo tiga ni thirikari iramuriko ni maandamano ri mundu egwitwo Wanjiku no kangira thi na mbere na kuvinyiririka okoguo ndira kuga atiriri mundu egwitwo andu aandamanaji no marawinire tondu thirikari still ndenda guthikiriria Wanjiku tondu Wanjiku kana mundu egwitwo Gen Zs ucio no agone guthikiririo ni guthikiririo na nigetha athikiririo thirikari ikorwo ni ramuthikiriria nigetha maundu maria marabutia Wanjiku kana marabutia wanaichiri makorwo makiroro wega ni thirikari no twina ire tarathikiriria Wanjiku ni thirikari yako igotero aya president ni ariga gucunga muhera na agikiuga ati andu ni megukorwo makirihwo ni mundu wanyandikira haha no ni turamuonire kuria Bomas arari mwena wa Bomas muthenya tawaira agithie mwena wa Bomas na wakirora nginyagia uria aragithie uria areka ni hinda riri agiriru athie Bomas atirire mbona gicimu mundu president witu turakarite niwe uguo ri mundu mbona gicimu tukimusangura tweciragia atiriri no ungithi wetha mutumia ubikie ri ucoke ukora mitugo yake timiega ri mundu twamwendete na ngoro yothe no rira okire akirikana ale mabuikiririe gitini kiriku kiu tondu ri muthenya wa ira ri andu wa gucakaya Gen Zs na Kenya ngima igisakaya ri we arathi maundu make ndreciria Wanjiku ndreciria mutumia uri arari na mwana wake akuire riu te ihinda riega ria gukorwo ati ni arathi gwika maundu macio riria Wanjiku kana Kenya zimaracakaya andu aria makuire makiomborecaga kandu kangi na kompana gicimu ri ungibota tari no turie mundu ta Murkomen kana mundu ta president mwana wake orago aripo gutikiru kigigerana na moyo gutiri kindu kigera motondu ati kuga ati andu ni mekure bole na andu ni makuire yes ni mekure bole no enyewe ri ni mabiane ciana ciao ciko sacrifice if ati
kulipo ndi kuma agyo kulipo no nyende kuga atiriri thirikari netige gwika maundu ma kuraga andu tondu ni thirikari no twina ni uragite andu aingi muno ciana nyingi andu magakua andu makanyitwo kundi na kuga na kuga atiriri mbona gicimu utikiro kiganaine na pesa moyo ndwigane na pesa Ravis Kego haha aranyandikira kanjira ne Kego wa Gicini aranjira ni arerorera Inoro TV hwaini wa muthenya wa umuthi na arakiuga ati muthenya wa ira nie ngwiciria anake kwaga kumira na njira nene kurakirite riria manaumira mururungano ucio wa kwaga kumira urari mwega ni turateire mbeca nyingi muno Nairobi na matauni maria mangi thirikari ni ibatie gwicurania kere tari muthenya wa ira mbeca tura tunganagia ni makiria ma bilioni 2 o muthenya thini wa bururi witu wa Kenya no muthenya wa ira koguo thirikari inirus tondu mbeca ciunganagio o muthenya ni ngaririnyu wa maguta ni factories na mawira maria andu mararuta igoti riu ritinonganio muthenya wa ira koguo thirikari ino twina ne ago ni guthikiriria mundu gwitwo Wanjiku imuthikiririe nigetha maundu ta maya matakana cokere rucio tariu tuke mbona Gicimu ri takoro thirikari ino ni athikagiriria andu ri takoro ni rathikiriria Wanjiku ri gutingire na iko ici turonire takoro ni athikagiriria Wanjiku ri gutingire na nginya uhoro wa andu kunyitwo uhoro wa maandamano ta maya marareta thini wa bururi witu ku thirikari ni kwenda icirie keri icirie ethikiririe Wanjiku na andu marathurwo stiri mbona Gicimu ri ni magira ko ni waya no wacagura ta mutongoria ri thikiriria Wanjiku thikiriria Wanjiku no gitonga giaku gutiri kundu kwire wakorwo ati we iguru ria gitonga kire gikwandikite mbona Gicimu koguo thirikari ni yothe problem na ni ratuma athari na yothe igite thini wa bururi witu ikoro eku kono nyende kuri thirikari itikire kuthikiriria Wanjiku na ke mundu agwitwo Wanjiku agaikia kura kuringana na uria we mundu akoretwo agiperform tanu mbona Gicimu MPs are othe mavotire finance bill yes acio 2027 okoni murathikiriria 2027 ni muci tabe tutige kuingira hau na Irungu wa Ndasha kuma kure mwana wa Gicua-ini uranjira muratwirorera Inoro TV mirurungano ya muthenya wa ira Gicua-ini rari ya thayo ona akorwo kurakiri na kabutuma thina haha na haria na ugakinjira ati maundu ni mega no thirikari nira gifatara gukorwo igithikiriria nyina wa miti we kuria Kabati Tosheka kundu gwita guo okay thengio gaithia aria murerorera nao na tungirora thini wa tauni nyingi muthenya wa ira ona a Kenya na andu aria angi bururi ndungiturwo tari magoti na twiragwo ulipe ushuru ujitegemee ne haha disconnect irakorwo ho tondu no nginya tukire magoti by the way ne haha ne magoti me iguru kana ni wira matararutithio athirire mbona Gicimu bururi witu ni bururi mutongu muno nithiete kura bururi wa Ruraya na andu acio kindu kira makona kyo mbona Gicimu ri ni uhoro wa kwa ukoro matari na corruption bururi ucio ndonire to ndathiete ku mbona Gicimu ri ungirwo muri mu borithi akwandikagira marua ugathi ukariba faini no bururi witu tunganagia magoti baingi muno mbona Gicimu tukongania magoti ma maguta tukongania magoti ma indo ire ciothe twendagia VAT naki no magoti macio mothe mbona Gicimu ri ni corruption ikoretwo inene thini wa bururi witu na takoro bururi witu no wikiro watho wa kinyonga mbona Gicimu ri ati mundu anyitwo na corruption akoragwo ri magoti no makoragwo makibuthiro wega tariu arakora mundu athurwo mbona Gicimu ri ahapa kwa kanyumba cia rentals nigetha at least akoro ni areka ati yani akoro ni wici no koro mundu ni akankoroba na musara wake mbona Gicimu tariu for example musara wa mundu agwitwo governor ri no musara wake ni bia cigana urakora mundu ucio withina ni akanyumba ya makiri ma milioni 300 nyumba cia makiri ma milioni 300 ugeka mathabu ma pesa iria arenengagirwo o mweri ugeka mathabu ma pesa icio ri kumpesa thini wa bururi witu ri ni kaira atuika misused ti bururi utari na pesa ti bururi utonganagie magoti taruna taru president witu urakora president ati arathi bandu ukiwa na milioni 50 aya ni kurekia turarekia utaro waku kuri mbeu njithi aya na aria marathi na mbere na kurira kihoto kiao kuri nao aingi marauga ati ni magurirwo ni thirikari na wangi makauga kihoto kiao ni marathi uguo makanyagukana ungimatara atia hi ni kunyitana kana niki tondu mbeu njithi ona mwiciririe ringi ni ugukoragwo handu we wone ko ukagirwo ugatwarwo mwena uyu no nyende kuga atiriri mbona Gicimu mbeu njithi kindu kire tu ndia matara meke thaa ici ni turona
uria kuretwo gikwo na rukiru kire kina bata ndingi matara ni atiriri twatigaria mwaka umwe tuthii githurano kuno nyende kumoria atiri marakara maya mena andu megwitwo Gen Zs na Wanjikuri reke marakara macio tugerie kumakindiria uria turerwo ni Rigathi wa Gachagua marakara macio tugerie kumakindiria tweterere tu exercise marakara macio thini wa next year githurano kia next year nigetha mundu wothe uria akoretwo atego perform ri kwambia kuma gwe president guthikinya kuria thi tumainukie wothe second ikomi uko uhoro ne kurikia turarikia bona gicimo Benjambe nitona he mundu gitako chairman wakwa kuria ikundi yakwa kuria Faragui na wina second ikomi thank you ne mutambo ni mundu etagwo Macharia nikacoka ngona Mugendi mitambo ini ni maratuma ngithima kuga ni maukendia muno njuge atiriri ngirikia aikari ya Faragui nindiroka nindira gitike MCA na tigiti wa DCP kuria Faragui koguo ndukanengera chance to chance kama kanini ri nitakuja tuongeza zaidi tondu gutikiuma na mabinda mao kora tukiaria koguo mwikari wa kuria Faragui ninakuja huko kesho niko huko kuria Wabiti Kianyaga kudugita kwa kianda kia Mwathi kunikuo musi so asante sana thank you morore wa Inooro TV ne gatho ni ndu agwetikara gutucagura na ninge kwirorera muthenya wa omuthe na omuthe ne nguriganirwo hanini Mwandekere Martin munene ndegukorwo kuo ni ndu wa thandi cia kiumia koguo hau neho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu mothe kiumia giki kingi ni tugakorwo tugigicemania nie njitikiria ngahonie kihoma na Ngai no akindeithia na mahoya manyu tondu ndinauma gionete uru no mai ndakinywa maingi mahiu kurehagwo ni Regina mwana kiongi ukoragwo hau njitagwo Gicimo Joseph ugie na utuku mwega tuma na Njoki Chege na nĩ ngatho.